Munini wa President William Ruto agũcerete taũni-inĩ ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kũnyitanĩra na arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki wa Kitale. Icera rĩrĩ rĩtabanĩtio thikũ igĩrĩ tu thutha wa icera rĩake na President Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, kũrĩa President Kenyatta araugire atĩ gwĩ bata gũthuthuria rĩngĩ kana nĩ wega arĩa mahota gĩthurano kuoya mũgate wothe, kana mũgate ũcio wa ũtongoria no ũgayanwo na arĩa mahotwo. No Ruto augĩte atĩ arĩa mahotwo magĩrĩirwo kũhorera na gweterera kanya kangĩ gĩthurano-inĩ. Tuwe wanademokrasia, asiyekubali kushindwa si mshindani. Atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari na njĩra ĩgwete kuma rĩrĩa President Kenyatta na Odinga magĩire na ngwatanĩro ya mwanya ĩrĩa yahotire kũhukia hahũ ya kĩũteti gatagatĩ ga ciama na ndũrĩrĩ itiganĩte. Hii siasa ya taifa letu la Kenya ambaye kila saa ni mashindano, ambaye mashindano wengine wanaingia serikali, wengine wanabaki nje ya serikali, hatuyataki hayo mashindano ya aina hiyo. Kwa hivyo ukishindwa safari hii usilete fujo, ngojea kuna siku ingine. Ama namna gani? Si namna hiyo? Ruto augĩte bũrũri ũyũ ũcokaga thutha nĩ ũndũ wa ũteti ũtarĩ na kĩharĩro, kũrĩa arĩa mahotwo gĩthurano-inĩ magagagia thirikari handũ ha kũmahe kamweke ga kũruta wĩra. Naibu wa rais ni mtu mkubwa kabisa katika nchi ya Kenya, na huwezi ukasema kwamba kwa mkono mmoja kwamba unataka Wakenya waishi kwa amani ili kwa sababu umesalimiana na rais, na kwa mkono mwingine unaanza kutukana naibu ya rais. Serikali inachaguliwa. Serikali inachaguliwa kupanga mambo ya maendeleo, sio ya kuimbiwa na kupigiwa makofi bure. Lazima kuwe na kazi ambayo inaonekana. Oho Ruto nĩ orĩtie atongoria kuma gĩcigo kĩu gĩa Trans Nzoia gwĩthema na ũteti mũru wĩgiĩ mbembe, akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa arĩmi gwetha njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na baita nyingĩ kumana na ũrĩmi wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.